Rĩu rĩ wa mbere maũndũ macio mararagio online mau ti maũndũ ma kũmakia tondũ niĩ nĩ ndĩũĩ na mĩaka ĩrĩa hunjĩtie na nĩ ndĩũĩ kuma ngoro-inĩ yakwa ũrĩa nyendete Ngai na ũrĩa hunjagia na ũrĩa njokanĩrĩirie andũ aingĩ makenda Ngai. Koguo niĩ wĩra ũrĩa ndutĩte wa mĩaka 15 ndũngĩthũkio nĩ mũndũ na mũthenya ũmwe, na niĩ ndirĩ andũ arĩa mainainagio nĩ tũmaũndũ na ihenya. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marahũrĩra thimũ makahe pole makanjĩra ndikamake no ngakĩmera nĩ thengiũ although niĩ ndirĩ mũmaku. Niĩ ngwenda Ngai wakwa ndetere na acio mararia rĩ mathi na mbere na kwaria, no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ o nyamũ icio ciao channel icio ciao rĩ nĩ njũĩ kwĩna ihinda rĩgũka Ngai eyonanie o channel-inĩ icio na nĩ njũĩ nĩ mekwaga ndeto cia kwaria tondũ ndeto iria mararia ti iria moĩ nĩ iria maraheo na warĩa mararia rĩ nĩ kũrĩho mararĩho na warĩa mahost kũrĩa rĩ matiramenya nĩ andũ marĩhĩtwo. Koguo rĩ ndeto icio itingĩhota kwarĩrĩka nĩ ndeto nditũ na niĩ nĩ ndĩmahete marũa na mũndũ ona ũngĩũkĩra kinya rũcinĩ rũmwe aige Reverend Maina wa OTC ena ihu hatirĩ na thĩna tondũ mũndũ okĩraga akaria ũrĩa kwenda akauga ũrĩa kwenda. Ona kũrĩ mũndũ ũngĩũkĩra aige ona nĩndonire Maina wa OTC ena ihu kwa tũrĩte arĩhithĩte na andũ manjie gũkomenti hau na nĩma ũrĩa aikaraga rĩ ahana ta akoragwo narĩo, no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mau rĩ ona tũtiagĩrĩirwo kũmaria matingĩtũteithia.